Ũtaari wa mũciari nĩ ũrabatarania tabarĩra-inĩ ĩno. Kũnjũria nĩkĩ? Hihi yamenyire atĩa rĩu? Eh? Tondũ ũcio. Sungeuliza. Good morning. Morning to How are you? Niĩ ndĩ mwega, Ehe. gũtirĩ na kanaĩ. Kai, ehe. No nga harĩa wauma. Gũtirĩ na ũru Ah, ona ũmwe. Maũndũ nĩ mega. Biũ. Ii. Magĩrĩte biũ. Ehe. Mariga atĩa? Kamarĩti. Eh. Ĩĩ. Makirĩte ki. Rĩu rĩu reke makĩhorere oro ũguo. Gũtirĩ mboco na matirangĩte mboco, gũtirĩ matikamĩte Eh, ngũrwe aya, ona eh. mwaka ũyũ. Kana nĩ iregete. Gũtirĩ ũndũ mekĩte. Eh. Aca. Makirĩte ki. Ah. No nga kwanyu. Ĩĩ, ona kuo gũtirĩ ci kana ca gũkirĩte ũguo maũndũ mega biũ. Nĩguo. Andũ no marathiĩ na mbere na mwĩhoko wa January. Ĩĩ kwĩna mwĩhoko. Mũno mũnene Ũmũthĩ mũno mũno akĩrĩ mũno. tarĩki 16. 16. We have 15 more days to no. finish the Na we month. mũrakĩgũithĩirio maguta ũguo rĩu ndũmũthĩ rĩu mwĩkĩrĩegega. Ĩĩ, nĩ at least ĩ. Na ng'ori, ng'ori nĩ mbeca Ng'ori nĩ njega. nene, nĩ Ĩĩ. ng'ori nĩ nene. Ng'ori nĩ nene. Twathondekwo Na tuĩke last month nĩ mwagũithĩirio na ng'ori. no rĩu maguta maragwa thitima ĩkambata nĩ ta kĩrĩa Hau- nĩ ta hau- makinya Hau ndaci-inĩ no tũrenda kũmenya Ũgeko- kĩrĩa kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ tondũ rĩu rĩ. Ĩĩ. Ĩĩ no maũndũ mothe maronania thitima ĩgũkorwo ĩ thĩ. Yeah. Maĩ mbura no Yeah. ĩraura nĩ ndemu nĩ njihũru. Yes. Eh, Okorwo nĩ ndithũrũ kwa arĩa matwendagia thitima cia ndithũrũ rĩu ndithũrũ nĩ njoku Yes. thĩ. Ũguo ai, We need some explanation. hau ũguo ĩ tũrenda kũmenya nũ ũrarĩa Na ciringi itũ. yesterday the dollar ciringi it hit a new low 160. Katũthiĩte kũ rĩu? Niĩ maĩ thaa ici. Andũ amwe US hello. And I'm ready to be adopted tondũ ndingĩkĩika tondũ haro nĩ wenda mwana mũnene ndirĩaga mũno kũndũ eh, kũndũ ndaceririo ĩ nĩ mũcai ndikwanĩrĩra tondũ ciendagĩrwo kĩng'ang'a-inĩ Nĩguo. Last year December tũgĩũka gwĩka atĩa kũhinga mwaka ai ngĩũria mũthuri ũcio no nduĩke kana kanene. No mũnjoe. No mũnjũ ndirĩaga mũno Ĩĩ. Na ona maũndũ marĩa mangĩ mothe ndĩreka nĩ ngwĩĩkĩra. Yes. Ndĩronda kũrĩa tu na handũ ha O handũ ha gũkoma. Ndirĩ maũndũ maingĩ mũndũ rĩu ona wĩ US enda kũni adopt ndirĩaga mũno. Ĩĩ, nĩ auge. Ndirĩaga mũno. Eh, Ithuĩ nawe ndũ ndirĩa mũno. Tigiri na thani igĩrĩ. Ah, ndũkĩthi thaa igĩrĩ. Eh, actually, eh, kwanza acio oro kũrĩa rĩega. Nĩgetha maintenance nĩ ya ndora. Ĩĩ, nĩ ya ndora. Ĩĩ. Na nĩ ndĩ mũruti wĩra biũ. Ĩĩ. Pinya Kĩo- gũkũ kĩo nĩ ũrĩ, kĩo kĩo nĩ biũ ũrĩ. ma nĩ ndĩ tarĩ gũkũ ndutaga mawĩra mau kũu gũkũ ndutaga mau. Na nũ ũkinyaga wĩra mbere ya thinacara atarĩ na kĩo? Ta njĩra nũ ũtarĩ na kĩo. Ici. Niĩ ndĩ mũruti wĩra biũ tama I am ready for adoption. Rĩu thirikari tũkwĩra atĩrĩrĩ, either macoke kĩrathi kana maume toro. Ngegwĩka atĩa? Macoke kĩrathi maume toro. Ona Tondũ ndora rĩu ũmũthĩ yakĩrwo rĩ kana ũmũthĩ merĩtwo ngĩũka rĩ tũteithio ngũkaga ngĩciragia ũhoro wa matua marĩa tũtuaga na ũrĩa Ngai akoragwo tondũ Ngai nĩ onaga maũndũ mothe makĩ happen. Ta rĩu nguiguaga thoni wa nĩ akĩhoya na of course akahoera nginya aciari arĩa matarĩ na bithi because mahinda nĩ maritũ na angĩkorwo nĩ kũrĩ kũndũ bado kwĩna andũ mena Nani ndĩ mũciari. Mena thĩna. We nĩ tondũ niĩ ndirĩ Patricia, niĩ ndĩ ũmwe. Anywho, rĩu rĩ mahinda nĩ maritũ and then wona maũndũ marĩa tũrastruggle namo rĩ nĩ basic needs, right? No ũngĩciria ta rĩu mabũrũri Maũndũ marĩa no nginya tũkorwo yes twĩ namo. Mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere rĩ nĩ maũndũ mau tũrastruggle namo nĩ makoragwo namo no magoti mao marĩha rĩ nĩ monaga kĩ kũrĩa mararutwo wĩra. Rĩu rĩ ngeyũria atĩrĩrĩ, hihi Ngai rĩ nĩ agũka ata come through kana nĩ ithuĩ twatuire matua maya koguo arauga atĩrĩrĩ, andũ akwa ithe mũtiathire harĩa ballot Rĩu box. Haha rĩ, nĩ kũrĩa maciaro ma wĩra Ithuĩ ti ũrĩa. niĩ Nĩ ndamwe maciaro. tondũ rĩmwe Ngai anga nĩ atũheaga choice. Aya nĩ andũ arĩa ndĩrenda matuma mũtongoria inyuĩ mwathire harĩa mũkiuga Mũthuri ũrĩa mũkwenda. Rĩu niĩ rĩ ngũmwĩka atĩa? Ĩĩ. Mũthuri ũrĩa mũkwenda. Mũnginyane na matua manyu. Aha, o ũrĩa matariĩ. O ũrĩa matariĩ ndĩ haha, I got you. Tondũ imenya nĩ twacoka angĩkorwo nĩ mwanjokeirie nginya ngatho mũkĩnjĩra atĩ nĩ wega nĩ tondũ wa ũyũ. Tondũ reke ngwĩre, sins mehia nĩ mohagĩrwo but nĩ marĩ Consequences, matua marĩa ũgũtua nĩ mamataga mũno mũno, na Ngai eho na nĩ onaga na agatũiguĩra tha na agoka na aga come through, tondũ rĩu ndũngĩnjĩra atĩrĩrĩ, magoti maya tũratinio hakuhĩ mabũrũri ma nanja ũrĩa matinagio. That's the thing tũroganagia na my brother akoragwo na kũrĩa mabũrũri ma nanja, ngamwĩra, we thĩ ndũra understand, magoti manyu nĩ marutaga wĩra. Ĩ, wĩra mũno. Mũno. Wĩra Maitũ mũno. matiraru nĩkĩo ndĩraigua hinya. Aha. Actually, hena kanyamũ ke harĩa thĩinĩ wa ngathĩti ya People Daily gatunire nĩ tũkwambĩrĩria nako. Karonania ũrĩa rĩngĩ mathibitarĩ gũtirĩ ndawa na kĩ, no thĩna witũ nĩ priorities. Nĩ tondũ tarĩu tũkũhũthĩra makĩria ma ciringi mirioni 700 cia kũ-renovate. Ndakwĩrire priorities cia thirikari itũ ikoragwo ihanwo. Ĩ, ũcio nĩ gũthĩra, ũcio nĩ gũthĩra. Reke tũcokie ngatho. Rĩu maũndũ ngwĩciragia ũngĩũka rũcinĩ nĩ ma Ngai nĩ tũkũmũhoya nĩ ma. Tondũ nĩkĩo tũthiaga kũ no rĩu rĩ rĩmwe rĩ matua maitũ rĩmwe ta makani arekaga tũgiginyane namo. Tũkarĩra tũkĩrĩra Na matua maitũ reke rĩ. ndĩmwĩre, rĩmwe twĩkunyage matũ, rĩmwe twĩkunyage matũ tondũ mũndũ acokagia kara harĩa arũmĩire. Rĩu thĩna nĩ Wamũcoka nĩguo ũrĩaga thĩna mũndũ. Nĩ atĩ mũndũ mũhũtu I know. tarĩ mũndũ atangĩta maitũ. Rĩu Ngai atũteithie ng'aragu ndĩgagĩtumanie nĩgetha mũndũ othe aroke tũmwĩtĩte kĩ I know. tũkĩmwĩra nĩ wega nĩ tondũ Rĩmwe nĩ ndakaraga. Anyway. Batie kũrakara Jumaine rũcinĩ Nĩ ruothe. rũcinĩ tene mũno. Ĩ, rũcinĩ Too early in the week. Jumaine. Okay. Tũcokie ngatho. All right. Thaithathia Ngai thai. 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 Nĩ wega Mwathani, nĩ twagũcokeria ngatho rũcinĩ rwega nĩ tondũ wa kanya kangĩ watuonera. Mwathani, nĩ twĩ to nginya no nĩ tha watũiguĩra tondũ ũrĩkanĩtie na ithuĩ. Nĩ twagũthaitha ũtũteithie kũmenya wendo waku mũthenya wa ũmũthĩ na nĩgetha tũwĩke. Ithe witũ, tũkĩambĩrĩria mũthenya ũyũ watĩkĩra kwambarĩria na ithuĩ. Mwathani, metungumania maitũ, Mwathani, twĩnengera na moko-inĩ maku nĩgetha wĩtĩkĩre gũtũgacĩrithia. Onamo mawĩra maitũ, Mwathani, marotuĩka ma kũgĩa na umithio mũnene. Ĩtĩkĩra kũririkana mwĩroreri onake akiumagara na akĩhũndũka. Mwathani, wĩtĩkĩre gũtuĩka hinya wake. Mĩrigo ĩrĩa tũtitikĩte yothe, Mwathani, no ũngĩmĩhota. Ĩtĩkĩra gũtwaũra na nĩgetha mabatara maitũ ũcemanie namo thĩinĩ wa Kristo twakiũthaitha Ngai thayũ. Thaithathia Ngai thai. Thaithathia Ngai thayũ. Thaithathia Ngai thai. Thaithathia Ngai thayũ. Thaithathia Ngai thai. Good morning mwĩroreri wa Kameme TV, happy Tuesday. Nĩ wa kerĩ, mũthenya mwerũ Mwathani atũtanahĩra naguo, na nĩ mwĩhoko witũ atĩ we harĩa hothe warahũka kana we ũranyihia hwaĩ waku, tondũ rĩu makĩrĩ kũrĩa United States kũu nĩ thaa 3 ũguo cia hwaĩ-inĩ, nĩ mwagĩtindia wega, mũtirĩ mũrakinya Monday. Tuesday ti kũũru, no mũgũkinya nĩ Ah, mũthenya maroka. mwega. Ithuĩ nĩ Nĩ mahorere twawona ũguo nĩ mahorere. Monday. Tũgĩũka gũka thĩinĩ wa tabarĩra ya Rĩkĩra Tha thĩinĩ wa Kameme TV, Getono Nsizi mwarĩ wa ng'ethe, na twĩtithanie nawe iria nyendera cirĩ handa thaa 4, no ndikĩrĩ wika, ndĩna ndagwĩta kũrĩa Kĩharo finest. No, yes. Ndĩramwĩka, ah, Yes. you mean Eh, ah, thank you. kwenda. Maina kĩhumo mũcera wa mbarĩ ya mũtaĩ merĩ maathani ndomo nginake maina nĩ awa kuma kũrĩa gwa Itang'a Mũrang'a harĩa Kĩharũ harĩa mũkũrũ wa Nyagathanga. Tũgakũnyita ũgeni na gĩtĩo wĩtĩkĩre kwaranĩria na ithuĩ, twĩre ũratwamũkĩra wĩ kũ kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya, kũrĩa kwa X net Kameme TV Kenya, kana thĩinĩ wa Facebook kwa Maina Kĩhumo. Yakwa nĩ Agnes Nsizi. Tũthiĩ hau twaranĩrie tũmenye ũkĩrĩ mwena ũrĩkũ, warahũka atĩa, mbura no ĩthiĩte na mbere na kura ĩ, na mwana nĩ ũracokirie cukuru, aciari harũ. Ũhana Aciari atĩa? tũtiranĩrĩra Nĩmũrarĩhire mũno. bithi? Ona ĩkorwo no nĩ njega o ũrĩa ĩrarĩhire, ona ĩkorwo ũrathire kwĩyaria. Onokorwo nĩ ũrathikĩrĩirio. Reke ngwĩ, angĩkorwo he kĩndũ gĩgũthomithagia people skills nĩ gũkorwo wĩ mũciari. Ĩ, ma, Nĩ ũthiaga. gathire nĩ gakũrũrire ngari ene ya hau nja. Ĩ, Ui, ĩkuite wone. Ui, habari yako? Naitwa mama. Uko mzuri? Sasa naona tuko na situation pale nje. Naona pale vijana wamesema tujuane. Tujuane, tujuane. Kwĩ andũ mathomaga rĩu ũgathiĩ kwĩ mwarimũ, "Mwarimũ, ũhoro waku? Thigũkũ no njega, yarĩ njega." Yarũgire mwaka wega. Ĩyo wega. Ũciari nĩ it teaches you. Atĩrĩrĩ, ũciari nĩ ũhambũraga mũndũ. It humbles. Wĩhegare ũguo tondũ mwana no nginya agĩthome. Yes. Na no nginya tũgĩ survive maũndũ-inĩ makĩrĩ mothe. Nĩguo. Wĩa. Right. Na nĩ njũkĩo nĩ makĩarahũkĩte. Nĩ marahũkĩte. Na nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩmarora, no nĩ thutha wa kũneana cekeri. Ho twĩna thendi Yes. ngiri magana 300 Aha. kana 100,000. Oh, yeah. Kana ona bonathi ya ciringi 10,000 ũgaikara ũkĩnengagĩrĩrio, na nĩ harĩa thĩinĩ wa paybill yaku, harĩa thĩinĩ wa Mpesa ũgekĩra paybill ya 137171 ndemwa, ũgekĩra kiugo K na ũgekĩra ciringi ciaku 99, 137171, ũgekĩra ndemwa K na ũgekĩra ciringi ciaku 99, waikara ũkĩgeragia mũnyaka waku, tondũ wahota gũkorwo nĩwe ũkĩhotanĩra ciringi 300,000 kana ciringi 100,000 kana ciringi 10,000 harĩa thĩinĩ wa Mpesa yaku. Ngĩrora kana ndĩna kĩndũ mondo. Oh, mbeca. Ndona ti kũru. Oh, Ĩĩ. okay, nĩnjũĩ nĩ ũkũnengera twarĩkia. Ti kũru. Ĩĩ, ũkarĩ mwega nĩ mũhithe. Ĩĩ, karĩ mwega rĩ, nĩ mũhithe, no ũyũ no arema kũhithĩka tondũ Nĩ irakwa baba. Nĩ cia nĩ he kĩndũ ngũthondeka ciauma. Ĩĩ, ĩyo wega kũu nĩ marahũkĩte. Marahũkĩte mũno. Mũndũ ũgwĩtwo atĩa, ndĩmwĩte ũyũ aretwo Shiro wa Uhuru Market, good morning, pamoja sana, kauga ngeithie Nonsizi. Nĩ ma nĩ ndageithĩka. Yes, Martin Karugo wa Kagwathi onake aranje mwarahũre wa Monica wa Kariobangi South, Joe Modia na Peter Githina, Eric Batika is here with us. Aroiga good morning professor, kai Nonsizi umuthi auga atĩ arahũra customer. Nĩ twĩ season ĩyo, twĩ season ĩyo. Ciatharathamara mĩtambo-inĩ raiga Kenya diaspora. I'm back from holiday, arauga arakũrĩa Zanzibar. Kameme Ala. TV is an international station. Arauga Alikuwa it's a global Zanzibari. station. Arakũrĩa Zanzibari. Ah. Sijui aragĩthiĩ rĩ. Na agakĩũrio kũrĩa mwena wa Kahubu Wonda. Mũndũ ũretwo he mũrata wakwa wĩtagwo Cũcũ. Koragwo harĩa Kamũgũga. Wa cũcũ. Ĩĩ, Na niĩ mũhunjia wĩtagwo Bita wa cũcũ, mũrata wakwa. Oh, wetagwo cũcũ arauga niko kwa mitambo sana. Thengiũ, no tũgeithĩrie andũ a Kamũgũga sana. Kabisa. Eric Batika ndakĩrĩ gũkũ o rĩngĩ, na Njoroge Kaimenyi makanika wa harĩa Thika aiga twĩ hamwe sana Thika gũkũ Rware Nyĩrĩ, nĩ tũramwamũkĩra wega ta wega. Ũcio nĩ Musa Bao Bao na mũndũ ũgwĩtwo Dr Hook kũrĩa mwena wa Gĩkũyũ, akaiga tũkĩarahũke wega, na mũndũ ũgwĩtwo TJ Jenkins wakwa. Wakwa. Ben. Ben. Ĩĩ, rũcinĩ rwega, twĩ hamwe mũno, asante sana. Njoroge Kaimenyi aiga aciari mageragĩra maingĩ, nĩ maingĩ aciari mageragĩra. Aici wona mũciari handũ mwarĩrie na njĩra ya kahora, ta rĩu arĩa me Ndũkamũkũme. mũkawa-inĩ, mũciari ũcio agoka gũcavwo, akaheo gacai ako kahora. Nĩ twatigwo kĩmũria kana nĩ ekwenda kuongererwo, okorwo nĩ ũrenda. Muongerere kabaregage. Albert Kimani ati I am DJ 1254 Nicoloct, na mũndũ gwĩtwo Daniel Mwangi ekũrĩa mwena wa Doha. Oh, Qatar. Qatar. Kama kawaida, amsha watu wote wa Laikipia. Waamke. Male na Matanya. Yes, na mũndũ gwĩtwo Magi magakigwa gĩthĩrio ta Be Blessed Jogwa Trenchcoat Joseph Geoffrey Jeff na Mwangi Engineer na Julius Maina na Paul wa Ndimi na Ben Njĩra-inĩ e thĩinĩ wa mũtambo Gĩciri wa Kamura na Panka Mary ekũrĩa mwena wa Thika. Yes. Mũnyĩrĩ wa waya nĩ akũgeithia. Oh, ndageithĩka. Na Kamau Kanyi. Okay, wĩteithie nĩ haraihu na haha. Aca, ũrauga wĩteithie? As in the, with okay, wĩteithie kũndũ rĩ Thika rĩ kũu. Oh. Okay, the location wĩteithie, is it far? Nĩ ndagĩka cigana ũguo? Actually nĩ kataga. Mũndũ no aikare wĩteithie na ũkage wĩra Nairobi? Ah, ĩni akĩrĩ hau takinyĩte Thika. Akĩrĩ thutha wa Thika. Nĩ ũtarĩ koguo ndũgũkinya Thika. Ndũgũkinya Thika. No nĩ ũkũhĩtũka, nĩ kũ kũngĩ? Ngoigua nĩ ũkũhĩtũka Ngoigua. Ĩĩ, no gũkũ nĩ thutha biũ, nĩ thutha ũka ũkĩte ũguo. Okay, horera, njũĩ Ngoigua, nĩ ũkũhĩtũka Ngoigua. Ĩĩ, umĩte na Thika ũhĩtũke Ngoigua. Ambotige umĩte na njoke. Umĩte na gũkũ. Nairobi. Ndũgũkinya Ngoigua. O ndũgũkinya. Ehe. Ah, okay. Ĩ thutha Akuti biũ. haraihu. Ĩ, ti Oh, haraihu. Oro haha ũguo. Okay. Ĩĩ. Okay. Kijana wa mwalimu e gũkũ. Kijana mwalimu ako hapa. Yes. Ah, tũgũkorwo tũgĩtwarithia nake, ndĩrona nĩ Central nĩ kwambĩrĩria gwakana. Central, Central gũtũire gwakanĩte. Tondũ rĩu Kĩharu na Nyĩrĩ ndiũĩ kĩrĩa ironania. Na nĩ kaũntĩ igĩrĩ Ta nĩ njĩra iba. Na nĩ kaunti igĩrĩ itũhete atongoria a bata mũno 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 makĩria thaa ici and in the past. Rĩu ndiũĩ nĩkĩ kũrathiĩ na mbere. Ndiamenya ũrĩa kũrathiĩ, tondũ rĩu hena kamwana ke harĩa Kĩharo githĩ kwĩraga Na nĩ future. nĩ njĩkoĩ ĩĩ. Na rĩu nĩho tũrarora. Nĩguo. Twakĩra ici mũthomi mũrĩrũ ĩĩ Aikagia maitho kabere. Ĩĩ. Rĩu ndingĩgaga kwanĩrĩra tũranĩrĩire tene. Ngorwo wa mbere ya ndarama. Kana rĩu Mbere ya ndarama. Gotho o matinahenania Eh. no ngwĩciria thĩna witũ nĩ kwanĩrĩra tene. Nĩ mwanĩrĩire. Eh, nĩ mũgũkorwo mũkĩmenya ũrĩa mũgũikarania. Tondũ no nginya mũikaranie. No nginya tũikaranie. Ĩni. Mũciĩ ũyũ wa kĩrĩma-inĩ rĩ, no nginya mũkiranĩrĩrie. No nginya no rita rĩrĩ ithuĩ tũtigwĩtĩkĩra. Ithuĩ nĩ a? Mũrang'a. Nĩguo ndĩramũganĩte rĩu ningĩ nĩmwanjia gũthũka. Ithuĩ tũraigua tũganie rĩu rĩu nĩ hĩndĩ tũrambĩrĩria kũmenya hinya ũrĩa twĩ naguo, the potential that we have. Mũtikĩhorere. Rĩu nĩguo ndĩga atĩrĩrĩ, Eh. nĩ chini chini, chezea chini, wachezea chini. Kidogo tu. Ĩĩ, bado mĩaka mĩaka igana? Gĩakĩrĩngĩ Ĩtatũ. ĩtatũ. Koguo nĩ ta ĩrĩ ya wĩra. Wacheza chini. Haya, icio nĩ mũgwĩtabania. Gũtirĩ Tũkũigua ũndũ- ciĩho ndonire deputy president nĩ araririe. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Tũkorwo tũkĩrora ũrĩa maũndũ maikarĩte Nĩguo. Na ndora tũkorwo tũkĩũranĩte na kijana maribu tondũ mairakeno wa mbeca. Wa mbeca. Nĩkĩ What does kĩrathiĩ this na mean? mbere nĩkĩ? For our economy. Kaĩ tũkwambia kũgarũrĩrwo ningĩ twambie kũigua ningĩ currency nĩ yacenjio nĩ ndora ndora Ona ndora. tiga ũguo, Zimbabwe nĩ kĩũndũ kĩrĩa nĩ kĩahamberire kũu Ami, mũndũ ũcio akuaga njũa. mbeca na makonia. Tuatĩ mathiaga na akonia rĩa kwaca rĩrĩa rĩtagwo atĩa rĩa kũnyua maĩ rĩa ngongwe. Ĩĩ tati. Nĩ andũ arĩa kaingĩ Kũrĩa mbeca ithimagwo na kiro ikonia rĩgaitĩrĩrio maĩ mbeca igathimwo. Anjĩra ona he mũyuganda ndaragia nake ũkoragwo gũkũ akĩnjĩra tene mokaga gũkũ tondũ ciringi ya Kenya nĩ yarĩ na hinya rĩu nginya Mũno. rĩu nĩ kũringana na Uganda. Nĩ matige ma nĩ matige gũtũtwara level ĩmwe na Uganda na Tanzania tafadhali. Twĩ mbere hanini. Twĩ mbere. Ii, twĩ No mbere. kũrĩ ona mwĩhoko koguo reke tũkĩone gũgũikara atĩa. Kwĩnaguo? Ĩ biũ. Haya, reke tũkĩũigue. Aya, tũkĩrathe rĩera tũmenye gũgũikara atĩa tũcoke tũkĩmũrĩke ngathĩti. Thank you, nĩ wega mũno makĩria mũndũ gwĩtwo Dan Wandu hata wewe uko kwa mitambo na shukuru sana. Twĩna kijana wa mwalimu rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩwe tũgũkorwo tũgĩtithania nake thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩa njũkĩ mũhũngairwo na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩmenya nĩ marĩkũ maya mathiĩte na mbere na gwĩkĩrĩrwo ũritũ thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ citũ. Ũguo tũgakũnyita ũgeni oro rĩngĩ, angĩkorwo nĩ hĩndĩ ũranyitanĩra na ithuĩ, ndũgetĩkĩre gũkorwo ũkĩenyenyia mĩtambo, tũtwarithanie nginya irĩkĩgera thaa 4 na nigetha tukorwo tugikirira umenyo wa uria bururi urathie na mbere. Actually tukiuma haha ni ugukorwo wina na gicunjĩ kinene muno makiria kia umenyo wa uria bururi urathie na mbere na gukigariura na hatarĩ gukiria marigu. Kijana mwalimu, happy new year. Happy New Year to you. No mwaka nĩ ũthirire. Andĩ akwĩtirĩrĩ, mweri ũyũ no nginya twinjie enjoy twakuga happy new year, tũkũmenya nĩ tũkũririkana. January yakinya mweri 6 rĩ, no me twĩ 16. Mwaka nĩ wathira. No thaa ici Ũguo rĩu andũ nĩ andũ- andũ ũkĩrĩtie na- maratwarithio kahora, andũ matirenda gũtwarwo ihenya. He mũndũ ũranjĩrire kwĩna January 2. Koguo rĩu ona ya mbere nĩ thiru. Kwĩna January North ya andũ arĩa mena mbeca na kwĩna January South. Thaa ici kwĩna andũ matigĩtwo nacio. January North menacio. Rĩu January South Na akorwo back wĩ to school. January South rĩ, na nĩ back to school ĩrathiĩ atĩrĩrĩ, mũgetwo mũcemanio kũrĩa cukuru na hĩndĩ ĩyo kwĩna proposal na seconder wa kuongerera fees, maũndũ makoragwo macirĩtwo. Nĩ mebangĩte. Already. Rĩu we ũgĩthiĩ kuoya guoko rĩ, hold on. Hena ũrĩa marenda. Ĩni ũrĩa ũgũ propose, ũrĩa ũkuga bithi nĩ yongererwo. Yongererwo handũ ha ciana ithiĩ na mbere na kũhũta kana kũnyamarĩka rĩ. Ĩ, na nĩ hakoragwo na ũngĩ aproposaga remedial kana tuition na hĩndĩ ĩyo mwĩ CBC, na CBC mwana agĩrĩirwo nĩ gũthoma nginya e mũciĩ, gũthambia indo, kũrĩma. Na mũciari ũmenye gwaca ena wĩra mũingĩ mũno wa CBC na gũtirĩ kĩndũ araheo, koguo Gũtirĩ kĩndũ araheo. aciari magĩrĩirwo kũiguĩra aciari tha hau nao. Rĩu ũgakora he mũndũ ũngĩ ũra propose ĩhĩ ona nĩ mathomage Saturday. Rĩu ũkarigwo, "Huh? Marathoma weekend?" No kũrĩ- no kũrĩ CBC yũkĩte kũnyihia ũhoro. Nĩ kũrĩ andũ matendaga gũikara na ciana. Na nĩ ndamenyire ũguo. Kũrĩ andũ matendaga gũikara nginya mũthenya ũmwe na nĩ ciao, no kũrigwo makĩgĩaga Ona ciake. korwo no ciumĩre kambĩ na kũu ũguo Imagine. cikare daycare nĩguo mangĩkena. Rĩu aciari acio rĩ, nĩo mahũthagĩrwo gũ propose tũthome nginya weekend. Thome nginya weekend. Andũ Hakuhĩ tũrĩhe remedial. Hakuhĩ ũgĩcandĩ tiga nĩ Na ũrarigwo atĩrĩrĩ, gĩkĩ mũraremedy rĩ nĩkĩ nginya gũtirĩ na statistics? Ta rĩu arĩa maraingĩrire junior secondary, honestly rĩ, ona nĩ magĩthomete? Ũrauga atĩa na nginya rĩu nginya Nĩgetha ũmenye data ya- kwatuĩka na mabuku matiramenyeka nĩ marĩkũ, tondũ rĩu syllabus rĩu yatuĩkire hena irĩ kũnyitithanio Gĩkĩ rĩu rĩ, nake mwarimũ harĩa rĩ, proposer and seconder. Remedial kwĩrwo atĩa? No ageithio nĩ kama wa Texas rĩ. Ndamũgeithia mũno. Me harĩa ũguo mena wairimũ wa Texas, no marakĩrutĩra andũ wĩra na nĩ wageithio nĩ Wanyũika wa Kũng'ũ, ithe wa Nduta, arĩ o harĩa Kakamega. Kakamega. Na nĩ wageithio nĩ Gerard Karoki, arĩ o harĩa Ola Energy. Energy. 24 hours harĩa Gĩtarũ. Na he hĩndĩ makoragwo na Joyce, no Joyce nĩ athire kũruta wĩra wake wa thitima, athomeire kũrĩa NYS. Ah, nĩ wega. Joyce Wanjiru. Wĩra thitima wĩ mbeca mũno, ũcio nĩ ngũmwetha. Rĩu rĩ, ĩ ũcio na no mũhaka agũre kahũa. No nginya agũre kahawa, tũtingĩruta wĩra tũgĩikara nake gĩtarũ haha hĩndĩ ĩrĩa ona mbeca akũnjũke acoke ariganĩrwo nĩ ithuĩ. Na by the way, tiga rĩmwe nĩ hihi andũ matamenyaga rĩ, no na kothi ici cia nĩ Cia moko. Mena mbeca. Ũngĩthi construction site rĩ, ũkĩmakora. Ũcio irĩaga Ĩni, kwanza. Mũndũ- Rĩu ta icio cia thitima, iria cia plumber cia icio. plumber. Na andũ tũtũraga twagaga gũthiĩ gũciĩka. Icio. Nĩ wona ona mũndũ wa gũtuma, ta rĩu ũrĩa ũndumagĩra nguo, mũndũ ũcio oyaga mbeca nyingĩ mũno. Mũno. Wĩrute gũtuma. Kothi cia moko rĩ, ciĩ mbeca cia naihenya. Nĩgetha Tondũ macogu rĩrĩa akaiga uniform itumĩrwo gĩcagi rĩ. Tũthiĩ actually no macini. Ĩni akĩrĩ o macini na anjĩrĩrie gũthũkũma. Ambĩrĩrie gũikia indo mondo ciaku. Ambĩrĩrie gũikia indo mondo na maũndũ mathonge. Maũndũ mathiĩ mathiĩte. Ũrakĩona form 1 no maraingĩra thukuru. Rĩu na junior secondary nĩ maingĩra. Na ndeto ĩyo rĩ, nĩ tũkũmĩmũrĩka nĩ tondũ rĩu tha kũratuĩkire angĩ mathire moko matheri, no nĩ ngwendaga twambe tũmũrĩke ĩno ya mũndũ ũgwĩtwo Koome na mũndũ ũgwĩtwo Ruto. Karatathi ka namba ĩmwe, People Daily, ũngĩthiĩ harĩa ndeto ĩrĩa ĩratũtũnga nĩ ũhoro wĩgiĩ atĩ mũthamaki wa bũrũri President Ruto nĩ ahingĩte mĩrango yake, ndarenda gũkorwo agĩthikĩrĩria rũhonge rwa ũcirithania rũna hanini, na nĩ tondũ kũringana na mũndũ gwĩtwo president wa judiciary, rĩu nĩ hena president wa bũrũri na president wa kũrĩa Martha magoti-inĩ. Koome. Rĩu icio nĩ honge igĩrĩ ciathĩte cia gũkorwo ciĩ independent no ikĩrutania wĩra. Rĩu mũndũ gwĩtwo Martha Koome nĩ arakorwo akĩra president na agĩkorwo wetĩkĩra tũkorwo tũkiunanĩra njũng'wa nĩ tondũ wa maũndũ maya akoretwo ũkĩaria o, mũingĩ-inĩ marahutia acirithania na makoiga tũkerwo atĩrĩrĩ, mĩario ĩno ya president ya ũhoro wĩgiĩ kwagĩra gĩtĩo rũhonge rwa ũcirithania no ĩtũme kana nĩ ta kuonania andũ matirĩkoragwo makĩathĩkĩra watho wa igoti, ndeto ĩrĩa ĩngĩtũtwara handũ horu mũno makĩria. Nĩ ũkoretwo ũkĩigua marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere gatagatĩ ga president ũrĩa mũnini wake nĩ araingĩrĩire. Ona ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, Koome aretha audience ya president yake. Githĩ mũtikĩrĩ thirikari? Thirikari ĩkoragwo ĩrĩ arms ithatũ. Kwĩna judiciary, na judiciary akoragwo ti mũthure we, tondũ tũgĩthuraga parliament na tũgathura executive. Judiciary rĩ, aikaraga haha etagwo arbiter, nĩgetha niĩ ndĩ mũkenya wa kawaida rĩ, ingĩhĩtĩrio nĩ thirikari kana thirikari ĩngĩgĩa na excesses, ingĩthiĩ kwĩ judiciary nĩgetha matũtuithanie kĩ cira. Koguo Koome, tigana na gwetha audience ya Ruto, nĩgetha rĩrĩ wetua matua marĩa ũtuaga kũringana na watho ũrĩa ũhũthagĩra na kũringana na fact iria irehagwo, tondũ judiciary ndĩciraga tu na watho, ndĩciraga na fact atĩ nĩ ng'ania nĩ Zack na nĩ kĩhumo makararanirie makĩrana. Nĩwanyita? Namba igĩrĩ, we judiciary rĩ, akĩrĩ we wa confirmire executive no gĩtwĩra aya nĩ makinyia threshold 50% plus plus one. Namba ithatũ, angĩkorwo kwĩna ũira atĩ kĩhumo kana Zack mareka kwĩna ungumania rĩ, peleka ini. Thiĩ tware ũira. Tigana na siasa atĩ ũtinde ũkiuga. Tiga kwaria "Ĩ, mũno." Hapana, oya ũira. Ona matũraga matwĩraga atĩrĩrĩ, tũraugaga ng'ania ena ũici araia, oya maũndũ macio, twara kwa DCI, twara kwa ODPP, nĩgetha mũndũ ũcio eke atĩa? Athitangwo. Athitangwo. Angĩkorwo kwĩna evidence atĩ judiciary ĩna thĩna rĩ, na kwĩ majaji, githĩ gũtirĩragwo majaji makorirwo na mbeca? Majaji mamwe ona marĩa maregetwo rĩ, githĩ to inyuĩ mũramaconfirmire mwaingĩra? Ĩyo, immediately. Githĩ ti inyuĩ mwamehĩtithirie rũcinĩ tene? Na gũtiarĩ na maũndũ megiĩ Gũtiarĩ na ng'ano. Aya, gĩtigei ng'ano. Angorwo kwĩna evidence, twara nĩgetha mũndũ ũcio, tondũ Judicial Service Commission, JSC, wĩra wayo nĩ ũrĩkũ? Nĩ gũthikĩrĩria macira ta marĩkũ? Ta maya. Koguo nĩ ingĩra Koome, tiga gũtinda ũgĩetha Ruto, reke Ruto agagwetha No na agĩkũrehera evidence No, aha. ya andũ arĩa mena thĩ mena thĩna. No Mena thĩna. No nake Koome rĩ na JSC rĩ, marera executive ĩgĩtie kũmathũkĩria marĩtwa, nĩ ĩtige gũthũkia rĩtwa. Ona magĩrĩirwo ma institute proceedings cia mũndũ gwĩthitũra. Ingĩgũthũkĩria rĩtwa no mũthĩ njuge kĩhumo kĩ kuma kũrĩa mũkũrũ wa Nyagathanga, anga ndeciragia, anga ndekaga atĩa, we wagĩrĩirwo nĩ ũnjoe ũndware kĩ igoti-inĩ. Gũthitange. Ĩni, tondũ ndwagĩrĩirwo nĩ gũthũkĩria mũndũ rĩtwa. Asset ĩrĩa nene Ĩ haha rĩu na president ũmenye ndangĩthitangwo akĩrĩ wabici-inĩ rĩ, gũgũthiĩ Asset ĩrĩa nene mũndũ akoragwo nayo nĩ rĩtwa rĩake. Yeah, sure. Ĩĩ, ũguo ndwagĩrĩirwo nĩ gũthũkĩrio kĩ rĩtwa. Ndwagĩrĩirwo Tondũ na nĩ cithenya gũthũkĩrio kwĩ rĩtwa. maũndũ mangĩtua niĩ njuge ona president nĩ araugĩte. Ĩ, hau hau matinatua wega. Rĩu handũ ha Koome nake athake politics, tondũ ici nĩ politics irathakwo rĩ, na nĩ wĩrĩga kũigua deputy president akiuga rĩu nĩ niĩ njikarĩire gĩtĩ, koguo rĩu mũndũ ũyũ wahũhagia na ũyũ wanduĩrĩire cira ũru rĩ, atĩ nĩ ngũrũa nake. Esther Maina. Executive power rĩ, ndĩkoragwo ĩyo ya kwĩrĩhĩria. Aca. Na andũ aya nĩ makoragwo na vengeance nene. Na rĩu makĩrĩ na mbeca, ĩkorwo rĩu 200 marĩa manyitĩtwo nĩ marutirwo mirioni 200 rĩ. Ĩĩ, Mũndũ ũcio ena ndakĩrĩ na mbeca indo cia gũka ndakĩrĩ na ũrĩa indo. No tũtiagĩrĩire nĩ gũthiĩ ũguo. Deputy president, deputy president wa kũrĩa magoti-inĩ kana na gũkũ ũguo Mount Kenya, njiguaga makiuga Mount Kenya, aca, nĩ wa bũrũri na agĩrĩirwo nĩ gũkorwo na fairness. Githĩ matiehĩtire makiuga nĩ tũkũrũmĩrĩra kati Katiba, imagine. Katiba, atĩ we will do all within our power, so help me God, nĩgetha ngorwo ndĩ fair, ngorwo ngĩrũmĩrĩra katiba, ngorwo ngĩrũmĩrĩra rule of law. Wagĩcoka wauga nĩ ũkwĩrĩhĩria, ũrerĩhĩria na mũndũ ũrĩa nĩ wĩra ahũthagĩra watho nĩgetha atue matua marĩa ekire atĩa? Atuire. Atuire ũguo rĩ, twĩtĩkĩre kũ follow court orders. Nĩ njũĩ mũheshimiwa wakwa nĩ augaga atĩrĩrĩ, atĩ ona Biden aroigire nĩ ekũrũa to the end, Supreme Court yatua ũrĩa ĩratuire. Ndanoiga kũrũa kwa kũhũrana na njũgũma. Eh, ti good. Aroigire kũrũa kwa wa Kwa watho. Watho. Ũguo we waigua wĩ aggrieved rĩ, coka igoti-inĩ o rĩrĩkũ o rĩu, tondũ ngwĩrire igoti nĩ ambita. No matigacoke gũtwĩra haha atĩ ĩhĩ, rĩu nĩ tũgũtũma borithi, rĩu nĩ tũgwĩka atĩa, mahũthĩre organs kana institutions cia thirikari kũ intimidate andũ. Acha, tu. Kana we ũrũgamage microphone-inĩ ũkauga na kĩhumo. Ti wega. Ĩni. Na hau- Na- hau na reke njĩre mũtwĩroreri atĩrĩrĩ, mũthenya ũrĩa mũgakira rĩrĩa maũndũ marathiĩ ũru, atĩ tondũ tiwe ũrahutio nĩ maũndũ macio, mũthenya ũrĩa ũkahutio rĩ, ũkarĩrĩrio nũ? Tondũ andũ aya angĩ magagĩkorwo mathirĩte. Akorwo mathirĩte othe. Ĩ. Rĩu no wega. Rĩu ithuĩ twĩ haha for the state rĩ, twarie. Twaga kwaria, kwĩ mũthenya ũgoka o aya executive, tondũ hiti ũngĩkĩrera rĩ, geka nini rĩ, githĩ to karĩkinya handũ? Ĩ, kende nyama. Kende gũkũrĩa, kende nyama. Kaĩ nyama ĩgagĩkorwo ĩũ? Ĩ, karĩonaga guoko gwaku gagaita mata. Arabu Nĩguo- warera ngarĩ. Ĩ, no we karĩa. He handũ ĩgakinya. He katuni nyendete kwĩrorera ĩ. Katuni kĩgogo rĩ, gĩkarekia itumbĩ, gĩtigũkĩrekeria mũtĩ igũrũ. Nayo mbata rĩ, ĩreketie matumbĩ haha thĩ. Itumbĩ rĩkagaragara rĩa kĩgogo, rĩgaikũrũka, rĩgatukana na matumbĩ marĩkũ? Ĩ, ma mbata. Nayo mbata ĩgathiĩ na mbere na gũkome. Gũkomera. Na gũkomera. Yakomera rĩ, toma rĩgĩkinya gũtũrĩka after thikũ 21, no yatũrĩkia amwe matihanaine na arĩa angĩ. Ciana ciayo rĩ, nĩ cimĩhana, no he kangĩ gatamĩhana. He handũ hakinyire kagogo kau kombũkire. Gagĩcitiga icio ingĩ hau. Ehe, gagĩũka koete mbata hua. Aya. Gakĩrĩaga cio. Koguo we wĩciria atĩ na mũnyaka mũno ũkĩrera. Ĩĩ, ũkĩrera hiti. Eh, atĩ ũrĩa judiciary yaingĩrĩrwo tũkahũra rũhĩ. Ĩĩ. Ũmenye- Mũthenya waku wa gũcirĩrĩrwo rĩ, nĩ ũgakinya wage gũcirĩrwo, ũgacirĩrwo nu, tondũ nĩ twagĩthũkia institutions. Tũkambia kuga kago kau nĩ kahĩtia. Karatũrĩkirio nĩ mbata ĩyo na irarerwo hamwe Rĩu ũrambũrĩ mũkau. Nyoni ĩno ĩngĩamenyire atĩa itumbĩ rĩrĩ nĩ rĩa kĩgogo? Ona yarora, makĩhanaine. Mahanaine. Ĩni. Nĩ wega, tũrathiĩ na mbere na ndĩrona kũrĩ na riboti ingĩ cia hau karatathi-inĩ ka namba 4 tũgũkorwo tũkĩmũrĩka, no nĩ ngwenda kwamba gũkũririkania ũhoro wĩgiĩ maũndũ megiĩ gũigithia. Na itanathiĩ mũno, nyambe ngũririkanie ndĩ na mbeca na iria ngũkorwo ngĩkũnengereria kana no nĩ egũkũne tũkĩrĩkia ithaa rĩrĩ rĩa thaa 1. Tũgĩkinya thaa 1, no nĩ egũkũne ngiri ithaa 300 kana ngiri 100, na andũ aigana ũna magũkorwo matũmĩirwo mũndũ ngiri ikũmi ikũmi ikũmi. Nĩ kũhĩtũkĩra njĩra hũthũ mũno makĩria ya paybill ya 137171, akaunti nĩ mwandĩke Ndemwa K, wĩkĩre 99, nĩgetha ũkorwo wĩna kanya ga kwĩhotanĩra ciringi 300,000. Nĩ njĩra hũthũ mũno makĩria, nĩ kũhĩtũkĩra 317171, 137171, akaunti nĩ mwandĩke Ndemwa K 99, nĩgetha ũkorwo wĩna mbeca cia gũgũtwara kũndũ ndĩrenda gũgũtwara harĩa mwena wa kũrĩa mwena wa Naikuru, ũthiĩ kũrĩa kwa Username Investment Limited, arĩa maragwĩtĩra Serenity Springs Lanet project ĩ kũndũ gũkũrĩte mũno makĩria, eka 20 kuma taũni ya Naikuru, na ĩhutĩtie barabara nene ya gũthiĩ Naikuru gũthiĩ kũrĩa Ol Kalou, kilomita ta 3 ũguo, kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Naikuru. Serenity Springs Lanet nĩ kũndũ gũthaka gwa kĩrathi, na no ũkorwo ũgĩaka mũciĩ waku wa gũikara thĩinĩ wa city ya Naikuru, ũkorwo ũgĩkenera ũthaka wa Lanet na kwĩyonera Lake Nakuru. Gũkũ kwĩna maĩ na thitima, kwĩna perimeter fence, estate gate, na bara cia thĩinĩ nĩ thondeke wega mũno makĩria. Thogora wa gũtumũra plot ĩno nĩ 1,499,000, na no ikie deposit ya ngiri 150. Icio igĩrĩ kwa ihinda rĩa mweri ũmwe kana ũrĩhe na mwaka mũgima na kĩndũ twĩtaga installment. Ĩ kwĩna commercial plot gũthiĩ gũcera nĩ Jumatano na Jumamothi na gũtirĩ marĩhi ma transport. Nĩgetha ũigĩrwo ngari rĩ, ũrabatara gwĩka ũndũ mũhũthũ mũno makĩria. Ũkwandĩka oro kiugo Lanet ũtũme kũrĩ namba ya 2321. Andĩka kiugo Lanet ũtũme kũrĩ 2321 nĩgetha ũkorwo ũkĩmbuku gĩtĩ gĩa gũthiĩ gũkũ mwena wa Lanet, kana ũmahũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra namba ciao 0725000222, 0725000222. Aya nĩ andũ megwĩtwo Ayushanem magĩkũhe mũgũnda mwega mũno makĩria kana broti njega mũno makĩria, wĩhĩke wĩhĩke mũgogotana gĩtendera. Reke tũthiĩ na mbere, twambe tũmũrĩke ndeto karatathi kau tondũ noho tũkĩrĩ karatathi-inĩ kau haha mwena rĩ, karatathi ka namba 4 rĩ, kwĩna nditimũrano ĩrambĩrĩirie rĩu ningĩ mwena wa kĩrĩma. Ona tũkĩgeria kũmĩthema kũmĩaria mũno, nĩ tũkũmĩaria rĩu. Deputy president nake nĩ arakorirwo agĩcokia nĩ tondũ kũrĩ andũ merega gũkorwo akiuga kamwana nĩ gaka gegwĩtwo Ndĩndĩ. Na Mũrang'a ĩrauga rĩu thaa ici ona ithuĩ tũkwĩyũkĩrĩria rĩu Kiambu nĩ maita merĩ, Nyĩrĩ rĩu mwĩna maita merĩ tondũ mũkĩrĩ na president wamũheire na deputy. Rĩu mũndũ gwĩtwo Gachagua nĩ arakorirwo agĩkĩaria na tondũ deputy president Rigathĩ Gachagua nĩ arakorirwo agĩkĩũria atongoria Kenya Kwanza matigane na ũteti wa succession kana nũkona kĩna kĩa mwaka wa 2032. Aroiga gĩkũnene mũno makĩria atĩ kwa ihinda rĩrĩ nĩ tũ focus na gũteithĩrĩria president nĩgetha akorwo akĩruta wĩra. Ĩ president noho nĩ arakorirwo agĩkiuga atĩ rũhonge rũcio no nginya rũkorwo rwĩna accountability thĩinĩ wa matua mao, na ararĩ kũrĩa mwena wa Bomet arakorirwo akiuga atĩ tigai ma ũteti ũcio wambai mũtige, nĩ tene mũno. Ũngĩkaigua mũteti agĩkwĩra 2032 ĩ kũnene kana 2027 ĩ kũnene, mũteti ũcio ndaratuĩka honest. Othe akĩrĩ gũbanga marabanga ciũthi ĩni. Kwarĩra mararĩra. Nĩ kwarĩra mararĩra ũguo ũrĩa ũrakwĩra ĩhĩ nĩ twambe tũrutĩre Wanjikũ wĩra, ona kwĩ mũndũ ũrarutĩra Wanjikũ wĩra? Kwĩra ũrarutwo? Hakuna. Gũtirĩ. Othe nĩ kwarĩra mararĩra ciũthi, gũtirĩ wĩra ũrarutwo. Atĩrĩrĩ, we wona ciringi yakinya 160, nĩ wĩra ũrĩkũ ũrarutwo thaa ici rĩ? Kila mũndũ arabanga ũrĩa gĩtĩ gĩake gĩa 27, na angĩ nginya mabangĩte 2032 ũrĩa makona itĩ. Ũguo hatirĩ wĩra Wanjikũ ararutĩrwo. Koguo mũndũ Gachagua akiuga atĩ andũ matige gũ focus na 2027 na 2032 rĩ, he's being dishonest. Aracita premature Tondũ onake campaigns. rĩ, onake atĩ ndũ mambĩrĩirie gwĩka campaign 2018 thutha wa gĩthurano gĩa 2017 rĩ, Gachagua mambĩrĩirie gũthiũrũrũka bũrũri mena Ruto magĩka campaign. Ũguo kwĩra andũ matikanjĩrĩrie campaign cia tene rĩ, that's being dishonest. Number two, Gachagua we mwenyewe rĩ, ona nĩ akĩrĩ na kura njiganu? Ndarĩ na kura njiganu. Kwavutwo rĩ, ekĩrirwo bottom up, arĩ na 2, Kindiki ena 4. Rĩu bottom up ya mbere yambĩrĩirie hau. Na ũndũ Oh, ũcio ũngĩ bottom rĩ, up yambĩrĩirie hau. Ĩĩ. Akĩheo gĩtĩ atadeservĩte tondũ kĩarĩ na mũndũ ũrĩa wavũtĩirwo. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, onake rĩ, no aretha gũkorwo atĩ Mount Kenya kingpin. Na no tũmũrie atĩrĩrĩ, nĩ kura cigana watwarĩire Ruto? Ruto nĩ emaketete gũkũ Mount Kenya. Koguo rĩ, Gachagua ndarĩ kura arehire, na koguo kũngĩoywo Ndindi Nyoro rĩ, kijana yo ta ithuĩ, gũkĩrĩ na thĩna ũrĩkũ? Ruto nĩ eteteire tene Mount Kenya, no gũthura athurire mũndũ wa Mount Kenya nĩ ũndũ wa kuonania nĩ aiganania. Otherwise kura rĩ, nĩ eyoeire, nĩ aiguithĩtie andũ, nĩ amerite ũrĩa amerire. Although kũrĩ o andũ maronanĩrĩria ũguo magakiugaga nĩ twahenirio. No wathurire mũndũ ũyũ no ngarĩa no ti niĩ, tondũ nao nĩ mararora makona, "Ai, hau maguta marĩ rĩ, tiho tweranĩte, hau ndora ĩrĩ rĩ, tiho tweranĩ Tweranĩte." Tiho tweranĩte." Na ũngĩona, ũngĩrora Mount Kenya, andũ arĩa megũtuĩka honest nawe, atongoria arĩa mathurĩtwo Mount Kenya, nĩ megũkwĩra bũrũri ndũrathiĩ ũrĩa wa Wagĩrĩire. Ũrĩa wagĩrĩire na ndũrathiĩ ũrĩa tweranĩte. Ũrĩa tweranĩire. Ũguo supremacy battles no mũhaka ikorwo kuo na no mũhaka kwanjie gwĩkwo positioning, tondũ honestly Gachagua niĩ ndingĩona ta akarũĩra gĩtĩ gĩa ũ president ona angĩthurwo nu. No tũtarakĩreka eyugĩre, tũrakĩ rĩu no korwo nĩ ithuĩ tũramũhe kanya ga Nĩ augĩte. gũgĩtarĩria ũrĩa arenda. Nĩaugĩte. Nĩ rĩmwe ona politician kwaga kwaria no kwaria. Nĩ augĩte ona ona ndarĩ kũndũ arathiĩ. We no ũmũthure. Atĩrĩrĩ, nĩwe deputy president. Rĩu rĩ, Deputy president nĩ gĩtĩ gĩa kũheo, ũcio nĩ flower girl wa presidency. Ai, tamba ũnyitĩrĩre ũhoro, twambe tuone Machogu ũrĩa nake aroiga. Machogu rĩ, nake nĩ mũrakaru tondũ kũrĩ andũ marahamũrithia. No ũmenye korwo ndoire Gachagua ndangĩathurirwo. Nĩ angĩarĩ na ihinda iritũ, korwo Aca. ndoire mũndũ wa kĩrĩma. Okay, korwo ndoire mũndũ wa kĩrĩma. Hakuna. Nĩ tũngĩamũthurĩte na Mũgĩkũyũ? Gachagua ndarĩ kura arehire. Hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ Ruto tũngĩamũthurĩte na mũndũ wa atarĩ Mũgĩkũyũ ta deputy wake. Nĩ angĩathurirwo ona korwo oire Mudavadi. Na no korwo ĩyo nĩyo kandi ĩrĩa marahũthĩra 2027. Makagwa rũcinĩ. Akĩhenetie kĩrĩma wega, kĩrĩma gĩkaingĩra, ona kĩaingĩrire box kana kĩerehire kĩ box-inĩ. Ndarĩ kĩaingĩrĩte already. Koguo rĩ, hatirĩ handũ atĩ Gachagua nĩ kura cigana angĩkũrehera. Ĩ, cia Nyĩrĩ. Irĩkũ? Ũrenda Nĩũĩ mũthenya ũmwe nĩ tũrĩtara mathabu. Gũka. Mũthenya ũmwe nĩ tũrĩtara mathabu haha, gũtirĩ kura ongereire. Tamba ũtige, tamba mũnjandĩkĩre Kĩrĩma message. kĩahenetio tene. Rĩu rĩ, Machogu rĩ, tondũ we kijana mwarimu rĩ, Machogu nake nĩ ararakara mũno. Nĩ tondũ kũrĩ andũ maraugire aca, ithuĩ tũtigũtũra haha arutani anene matuinũkagĩrio matheci. Na no menya theci nyingĩ by the way tiga andũ matararia, theci nyingĩ ciĩ Central. Nĩ kũrĩ na theci 40,000 kĩndũ. No tũcirore na rĩrĩ, ũhoro wa population, tũkĩrĩ ona population nene, Tũrĩ o koguo aingĩ. rĩ, tũrĩ o aingĩ, koguo no gũkora arĩa ogĩ Nĩ tũrĩ o tũgĩkagia aingĩ, kuothe. arĩa me gatagatĩ tũrĩ o aingĩ. Rĩu kũrĩ andũ marathire kũhamũrithia arutani rĩu, maramera umai mũinũ mume gũkũ, nĩ tondũ nĩ inyuĩ mũtara, nĩ inyuĩ gĩtũmi kĩa mathukuru maya maitũ magwe, na mũno makĩria onokorwo Central thikĩrĩria maũndũ macio makĩyumĩrĩtie. No ũndũ ũyũ ũngĩkorwo he hĩndĩ president augire atĩrĩrĩ, na no wega tũcokere ũũ, onawe ũkĩhikania rĩ, he kĩndũ warorire. Rĩngĩ nĩ ũrenda kũhakĩrwo twana rangi, rĩngĩ nĩ ũrakĩenda kana kogi. Mbeũ ũndũ ũyũ ũngĩkĩhanda ndĩkĩthiaga hanene na kũrĩa yumĩte, tondũ ngima yumaga mũtu-inĩ. Yumaga mũtu-inĩ. Rĩu angĩkorwo we wamĩkire choices ingĩ rĩ, ũrĩa twekĩrirwo choices have consequences rĩ, kana no ũrĩgĩkoraga nĩ kararigia. Wĩtĩkĩre ũguo kana? Ĩtĩkĩra maimĩrĩra, tondũ rĩrĩ nĩko wagĩciarirwo na gũkorwo kena iti kuga nĩ gate mbaũ kana nĩ gathira. Rĩu rĩ, ona ũgĩthiĩ cukuru rĩ, ndũĩ ona mwarimũ no akwĩraga atĩrĩrĩ, nĩ gũkĩrĩ tugaga arimũ mandamajaga ciana, ũkareherwo entry behavior njega, no output rĩ ĩgakorwo ti njega, na nĩ gũkĩrĩ ũguo. No rĩu gwĩ hĩndĩ ũngĩkĩreherwo entry behavior ĩ o ĩrĩa ĩtangĩhĩtũka, rĩu rĩ, mwarimũ egũ perform kĩama kĩrĩkũ? Hihi he andũ Daniel maugĩrĩria mwarimũ principal maramũrutũrũra. Aca, na andũ maririkane ũũ, nĩ twĩranaga ũhoro wa normal curve, average haha gatagatĩ rĩ, nĩho average andũ aingĩ makoragwo me harĩa kuma 40% nginya 60%. Andũ a 80% ti aingĩ. Tingĩ. No ona andũ aya a ti aingĩ ũngĩrora rĩ, thĩinĩ wa normal curve rĩ, E citirarĩ nyingĩ atĩ ũrĩa andũ marenda gũtua. C plus na C na C minus nĩcio irarĩ nyingĩ o haha gatagatĩ. Koguo angĩkorwo nĩ tũrũmĩrĩire normal curve rĩ, gũtirĩ na thĩna, na nĩkĩo andũ magĩtwarirwo thukuru gũthoma probability distributions. Probability ya mwana waku kũhĩtũka rĩ, angĩkorwo ti mũgĩ, ona ũmũrĩhĩre remedial, ona ũmũrĩhĩre tuition, No harĩ ona hinya. Mwarimũ ndarĩ kĩama angĩ perform. Harĩ takwendaga. Although nĩ matwĩraga gũtirĩ mwana mũkĩgu na gũtirĩ mwana mũgĩ, ciana ciothe nĩ ihana, Ihanaine. No outcomes rĩ cigatuonia otherwise. Angĩkorwo andũ ahĩtũkaga ona kĩ. Aciari ona matindaga makĩhenania gũkũ, nĩo marĩ namba ĩmwe mathabu. Mũndũ atĩ mwana waku no mũhaka agĩe namba ĩmwe mathabu, gũtirĩ. Angĩkorwo andũ ahĩtũkaga. Anga ũndũ ahĩtũkaga, what do you expect? Aya, thank you. Reke tũthiĩ thĩinĩ wa ndeto ĩngĩ haha thĩinĩ wa karatathi, tũmũrĩke ũhoro wĩgiĩ mbeca nĩgetha kijana mwalimu ũkorwo ũgĩtũtarĩria ũrĩa maũndũ nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere na hau ndahutĩria cia mbeca. Ndiũĩ kana cha mũno ndĩkĩnengeranĩre mbeca oroho. Ndĩna ciringi 300,000, 100,000 na bonus ya 10,000 10 10. Nĩ paybill ya 137171, account nĩ mwandĩke ndemwa K, wĩkĩre 99, nĩgetha ũkorwo na kanya ga kwĩhotanĩra 300,000, 100,000 kana bonus ya 10,000. Nĩ thĩinĩ wa paybill ya 137171, account nĩ mwandĩke ndemwa K, wĩkĩre 99, nĩgetha ũkorwo na kanya ga kwĩhotanĩra 300,000, 100,000 kana 10,000 10 10. Tũkĩinĩkĩrĩria ikereka rĩrĩ na nĩ ũkorwo haha nĩgetha akorwo agĩkũnengereria mbeca icio. Ndĩrenda tũthiĩ thĩinĩ wa karatathi rĩu, tũmũrĩke ũhoro wĩgiĩ wonjoria kidogo thĩinĩ wa karatathi ya namba 15, nĩgetha tũkorwo tũkĩgeria gũtarĩrio nĩ kijana wa mwarimu na ekĩte maũndũ megiĩ mbeca haha, nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ. Nĩ tondũ tũrerwo atĩ ndora ĩgũkinyia ciringi ĩkũgũtha 160 harĩ ndora, na tũgakĩrwo rĩu atĩ ona thengia ya central bank gũkorwo ĩkĩgeria gũkorwo ĩkĩambatĩria kĩndũ gĩtagwo interest rate mweri mũhĩtũku, to raise the benchmark interest rate last month nĩguo kũ rescue ciringi ĩno, bado gũtironeka kũrĩ kwega. Na nĩ ũkũririkana ndeto ĩyo ya ũhoro wĩgiĩ kuongerera interest rate nĩ ĩrakorirwo andũ amwe makiuga aca ti wega, na tũroi nĩyo ĩkorwo ĩkĩhonia rĩu twagũtha 160, Zack. Interest rates, by the way, nĩgetha mũthikĩrĩria tũtaũkĩrwo rĩ, ciambatagio nĩgetha tũ control inflation, nĩgetha mbeca iria ci mĩhuko ya andũ rĩ, icoke thĩinĩ wa financial sector, citige gũkorwo ciĩ nja. He tũmaũndũ twĩrĩ tũngĩka, tondũ ciringi itũ nĩ ĩra affectwo nginya nĩ global trends. O ũguo ũraigua gũkĩrĩ na mathĩna ma economy ciothe cia thĩ, koguo na ithuĩ no tũkũ affectwo. No he maũndũ merĩ mũno matũmĩte ciringi itũ ĩgwe. Namba ĩmwe nĩ tondũ ithuĩ twĩ consumer country, na nĩ ndĩ ndakwĩra ũguo tũrĩ o haha, ithuĩ kaingĩ nĩ kũrehe tũrehage indo. Ũkoraga nginya toothpick no kũrehe. No kũrehe. Rangi ũrĩa ũhakaga kĩratũ gĩkĩ wĩkĩrĩte na container. Ũkaga na container. Koguo ithuĩ rĩ, nĩ kũgeria nĩ kũrehe tũrehage kĩ indo. Ũguo nĩ kuga atĩrĩ, tũtira produce toothpick rĩ, no tũ produce na bamboo, no tondũ thitima itũ ĩ igũrũ mũno rĩ, andũ handũ ha gũ set up factory gũkũ nĩ kũra mora. Moraga. Moraga. Rĩu twĩkoraga tũra import indo ciothe, nginya nguo, nginya irio. Haya, namba 2, indo iria tũratwara na nja, angorwo nĩ kahũa, nĩ macani na kĩ, ona diaspora arĩa matũrehagĩre mbeca, tondũ icio nĩcio igũgĩtũrehere dola. Na nĩcio ikoretwo ciĩ nyingĩ. Na nĩcio ikoretwo i nyingĩ mũno. Ũgakora macani nĩ twathũkirie, kahũa nĩ twathũkirie, mĩciri nĩ twathũkirie, pyrethrum na cotton nĩ twathũkirie. Koguo indo cia gũtwara nja rĩ, cikanyiha. Rĩu haha tũragĩra indo na nja rĩ, nĩ kuga twĩkĩraga pressure ndora, tondũ ithuĩ nĩ kũgĩra tũgĩra. Tũgĩraga. Tũgĩraga. Ona twageria gũthondeka ngari ya Mobius gũkũ rĩ, bado nĩ ũndũ wa thitima ĩ igũrũ, ona ndĩrĩ ĩrambata. By the way, nĩ kwambata maguta. No maguta maramba, thitima ĩrambata na ndemu igũrũ. citũ nĩ njihũru. Acio maũndũ mangĩ, ona tondũ we kijana Rĩu haha nĩho twĩranaga atĩrĩrĩ, mũndũ wothe economic advisor mahũthĩre data, nĩ matige kũhũthĩra hakiri ĩ ũrĩa mũndũ areciria kana ũrĩa ũrokire rũcinĩ weĩra. Ũhũthĩre data: what are we producing for export, na nĩ indo cigana tũragĩra na nja, na nĩkĩ tũngĩka nĩgetha rĩrĩ ona aya diaspora mararehe mbeca rĩ, na aya maroka gũtũcerera rĩ, nĩkĩ tũgwĩka nĩgetha andũ aya moke macere, na andũ arĩa maroka kũ invest directly, ĩno twĩtaga FDI, tondũ acio nao nĩ matũrehagĩre dola na njĩra nene rĩ, nĩkĩ tũgwĩka nĩgetha tũma attract matige gũthiĩ Tanzania, matige gũthiĩ Ethiopia, matige gũthiĩ Uganda? Ta imagine mũndũ akĩaga gũ set up gũkũ Kenya, atĩ agathiĩ Uganda, atĩ agathiĩ Tanzania gwĩka atĩa? We are still an economic powerhouse, ona ciringi itũ tondũ ĩtwagagĩtio ũguo. No nĩkĩ tũngĩka nĩgetha tũma attract gũkũ? Na njĩra ya mbere nĩ kũnyihia magoti. Magoti maitũ no mũhaka matuĩke predictable. Ta rĩu tũtũraga tũrũaga nĩ ũndũ wa housing levy, magoti maya ma payroll taxes, there are so many. Tuongerere NHIF, tuongerere housing levy, tuongerere kambeca ici cia gwaka nyũmba itangĩethwo mwena ũngĩ, tuongerere maguta 16% ĩno ya maguta ĩngĩeherio ũmũthĩ, na no ũnjĩtĩkie maguta no magwe na ciringi makĩria ma 40. Tũngĩka ũguo rĩ, nĩ tũkũ encourage andũ gũ set up business kũndũ kũrĩkũ? Kũndũ gũkũ. Karatathi kau ndĩrona atĩrĩrĩ, nĩkĩ Tanzania tũrorania nao? Tondũ karatathi kau hau ndĩrona Tanzania mahinga flight cia kĩrĩa. Rĩu rĩ, ici ciĩtagwo rĩrĩ regional competition. Nĩ ndĩronire minister akiuga nĩ mekwaranĩria Murkomen na no mũhaka maranĩrie. Nginya Nĩ gũthiaga ũguo. Ta rĩu rĩrĩa twaheirwo Delta kuma New York nginya gũkũ rĩ, nĩ twagĩire na karathi keho atĩ rĩu nĩ tũrĩ na direct flight ĩroima Kenya ĩgathiĩ nginya USA gũtarĩ kũgerera bũrũri ũngĩ. It was a plus. Rĩu haha tondũ nĩ gũ flex muscle rĩ, nĩ ũririkanaga njui citũ igĩcinwo hĩndĩ ya Magufuli? Koguo andũ aya a Tanzania rĩ, nĩ monaga ithuĩ tũrĩ o mbere, ona nĩ meranaga andũ No nĩ morie matuikagia maitho. Nĩ meranaga gũtwara maitho atĩrĩrĩ, mũno. Handũ ha ũthiĩ ume Tanzania ũthiĩ London rĩ, ndũthiĩ Nairobi. Ĩ Nairobi akĩrĩ London. Koguo nĩ mamenyaga tũrĩ o mbere na no mũhaka matũhũre economically. No rĩu haha rĩ, negotiation skills cia Murkomen nĩ tũkwenda gũciona na ndagakorwo ekũhũthĩra politics. Rĩu ĩno nĩ diplomacy. Nĩ nĩ diplomacy. Kama gĩtũme Mudavadi. Ĩno ĩno ya kĩrĩa. Kama matũme Mudavadi. Mudavadi ona nĩwe wĩ in charge ya foreign affairs. Ningĩ wa mĩaka yake rĩ. Nĩgetha ma negotiate. Nĩekũhota. Arabu ngwĩre, hingo ciothe thĩinĩ wa negotiation, ta rĩu nĩwonaga ũrĩa arimũ magomaga na kĩrĩa andũ aya angĩ magakĩgoma, workers, mũndũ akoragwo wĩ extreme nĩgetha ũheane room ya negotiation rĩ, no mũhaka ũthiĩ extreme nĩ kuga, "Eh, niĩ ndikenda kuona kĩhumo na maitho." Tũthiĩ nake thĩ. Rĩu hĩndĩ ĩyo wera noguo rĩ, nake ũrĩa ũngĩ auga nĩ mwaheana room, he handũ mũgacemania gatagatĩ, he hĩndĩ arbitration ĩgoka, mũikare mũcemanie gatagatĩ nĩgetha ũngĩini kĩndũ. Rĩu Tanzania no mũhaka makĩban nĩgetha kĩrĩa marenda na mwena ũyũ rĩ, nakĩo kĩhinge, tondũ harĩ o kanyamũ marenda kũrehe na mwena ũyũ na ithuĩ nĩ tũregete kũgĩra. Nĩ makĩrora ndeto ĩyo. Rĩu koguo no mũhaka gũke kaũndũ ta kau ũguo, extremities imwe, nĩgetha tũhote kũ negotiate. Oho. Haya, ndagĩka icio igĩrĩ ndĩnacio, reke thiĩ thĩinĩ wa Daily Nation, na Daily Nation karatathi ka mbere kararia ũhoro wĩgiĩ atĩ mũndũ ũgwĩtwo Mwangaza husband and sister nĩ marathuthurio nĩ tondũ wa gĩkuũ gĩa Sniper. Na ndĩrahopu atĩ gĩkuũ gĩa Sniper tio marehe. Ĩ ngĩciria na meciria makwa, ngĩhope atĩ tio, tondũ angĩkorwo nĩo me mwaki-inĩ. Ona njũragia atĩrĩrĩ, tondũ nĩ tũrĩ na freedom of expression rĩ thĩinĩ wa Kenya rĩ, ĩ nĩ twakĩhĩtũkirie gatiba ya 2010, na nĩkĩo ũrona president no acokerio, ona ithuĩ tũikarĩte haha twĩte for the state no tũmũrie nĩkĩ kũrathiĩ, tondũ kũngĩaga freedom ĩyo ĩrĩa yarũĩrĩirwo nĩ athuri meho a Njoya na Koigi wa Mwere na na Mũite, kũngĩaga, gũtirĩ hĩndĩ tũkahota kũria thirikari kĩũria. Rĩu angĩkorwo andũ aya nĩ mekire gĩko ta gĩkĩ rĩ, nĩ kuonania atĩrĩrĩ, matirĩ na tolerance ya freedom of expression, tondũ blogger ona ũramũria kĩ Kwandĩka kaũndũ. Akĩrĩ o maũndũ arandĩka kũringana na ndĩta ĩrĩa ahetwo na kũringana na ũrĩa we arona. Arona nũ ũtagĩrĩirwo nĩ kũrio kĩũria. Ndũĩ rĩmwe nĩ matwĩraga atĩrĩ, ĩhĩ, president ndagĩrĩire nĩ kũrio kĩũria, araga kũrio kĩũria na athurirwo nĩ andũ. Ĩ, ndwethe mũndũ acokie Githĩ ciũria. ndakĩrĩ representative? Exactly. MP wakwa nĩ representative, MCA wakwa nĩwe ũndũgamagĩrĩra. Ingĩona ndarandũgamĩrĩra wega rĩ, ta rĩu andũ a Thamanda manegenete mũno, by the way, nĩ ũrahona harĩa Thamanda kuma bara ĩno ya kuma Nderi rĩ, ĩthiĩte Kerwa na ĩno ya gũthiĩ ĩka 5 rĩ, citiakĩremire. Iria ciarĩga. Rĩu rĩ, ĩhana mũgũnda. Andũ acio matiagĩrĩirwo nĩ kũria Waicũng'wa kĩũria, matiagĩrĩirwo nĩ kũria MCA kĩũria, matiagĩrĩirwo nĩ kũria gavana kĩũria, matiagĩrĩirwo nĩ kũria Kenha kĩũria. Kaĩ Kenha ĩrutagĩra andũ arĩkũ wĩra? Na marĩhagwo na magoti maitũ. Nĩ ithuĩ na magoti nĩ ũrĩhaga, na mũndũ kanerwo atĩ andũ arĩa marĩhaga magoti no arĩa marengagwo mũcara. Gũtirĩ mũkenya ũtarĩhaga igoti. Ũgũrire cukari. Nĩ warĩha igoti. Ũthire na ngari, nĩ warĩha sure. igoti. Tũrauga VAT nĩ 16%, koguo kila mũndũ nĩ areka atĩa? Nĩ arĩha igoti. Angĩkorwo nĩ ũrarĩha igoti rĩ, na magoti maya nĩmo marahũthĩrwo gũthondeka kabara ga kuma Nderi gũthiĩ Kerwa gũthiĩ ĩka 5 na gatirathondekwo, mũragera tarĩ mũgũnda rĩ, githĩ ũndũ ũkĩagĩrĩirwo nĩ kũria kĩũria? Sure. Haya, Woria kĩũria ũngĩkĩrwo atĩa ta Sniper atĩ ĩhĩ, rĩu nĩ tũgũkũnina? Tondũ nĩ ũroria ciũria. Ndwagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩthuthurio wega nĩ nĩgetha twagĩrĩirwo tũmenye- nĩ kũrio ciũria na Exactly. nĩkĩo andũ arĩa metagwo legislature meragwo nĩo mena oversight Yeah, sure. ya thirikari, nĩgetha wamera rĩ, wamera A14 nĩ yũragire andũ rĩ, wamera Western Bypass nĩ yũragire andũ rĩ, wamera bara ĩno ya Naikuru ya gũthiĩ Mau Summit nĩ yagĩrĩirwo nĩ gwakwo, nĩ ũrona ũrĩa accident cingĩhĩte rĩ, bara ĩyo nĩ yetherwo mbeca ĩke atĩa? Ĩthondekwo. Ĩthondekwo. Aya. Twamera bara ti make rĩ, matwĩraga ithuĩ ndereba nĩ ithuĩ twĩna thĩna. Bara tũthiaga na guesswork, we nĩ kũngeci ũngecaga harĩa rĩni yaku ĩrĩ. O mũndũ anyite itemi. Nĩ bara cigana njore? Ti nyingĩ. Ti nyingĩ, koguo we nĩ kũngeci ũngecaga harĩa bara yaku yagĩrĩirwo nĩ kũ Harĩa yagĩrĩirwo. Tũgũgĩtũra bũrũri wa guesswork. We, rĩu Na twaria rĩ, gũgatuĩka Ũkarehe thĩna. Ĩ, atĩ mũndũ arutwo maitho, mũndũ arutwo Ĩ, kĩ ti wega. nĩ tondũ nĩ aroririe kĩũria. Sure. We must allow andũ matũrie ciũria, tondũ ona ithuĩ nĩ tũragia ciũria. Exactly. Thank you. Ndĩrenda tũkorwo tũkĩinĩkĩrĩria nĩ tondũ mahinda maitũ nĩ mainĩkĩrĩria biũ, nĩ maikia thari biũ. Ah, ndũkĩmere magĩra mũthenya mwega. Ĩĩ, niĩ ngũmera tũrĩme gũkumia na tũrie ciũria. Ĩno thirikari rĩ, ona angĩ tũtiamĩthurire, rĩu angĩkorwo ndĩraruta wĩra rĩ, no mũhaka tũmĩũrie ciũria. Ĩĩ, ona ngorwo tũtigũcoka maandamano, tondũ hau ndingĩgĩ support rĩ, Sure. Tondũ maandamano rĩu ningĩ nĩ tũgũgĩthũkia. No angĩkorwo language ĩrĩa thirikari ĩiguaga no maandamano rĩ, na metĩkĩtie cost of living nĩ kũgũithia mũtu rĩ, indo ici ingĩ itirĩ ho rĩ, rĩu no mũhaka tũrie ciũria. Aya, nĩ wega kijana mwalimu, tondũ mahinda macio Harĩa mũndũ arĩ hingo ciothe agĩe na ũigĩrĩrĩki. Sure. Onawe nĩ ũragio ciũria. Exactly, nĩ wega ũwe na ũngetĩkĩra kũrio kĩũrio, ũkorwo wĩ mũndũ responsible kũu, nĩ ũkorwo wĩ mũndũ wĩna ũigĩrĩrĩki kana nĩ mũndũ responsible. Nĩ wega, nĩ tondũ wa mahinda, ĩtĩkĩra tũkinyie hau nĩgetha tũnengerane kanya gaka kũrĩ non season mwarĩ wa ng'ethe akũrehere 300,000, tũthiĩ na mbere na ndereti kũhĩtũkĩra 137171 akaunti nĩ mwandĩke ndemwa K 99 tu, wĩhotanĩre 300,000, 100,000, kana andũ maigana ũna makorwo makĩnengerwo 10,000 10,000 10,000 nĩ kũhĩtũkĩra paybill 137171. Tũikĩrie tũcokererie na ndereti twĩna mheshimiwa wa kũrĩa Kangema o ũndũ ũmwe na wakiri Ribathi kana gĩcuka wa Ribathi. Ndũgathiĩ kũraihu. Thank you. Ũtaari wa mũciari nĩ ũrabatarania tabarĩra-inĩ ĩno. Ũrerorera Kameme TV. Cheza kama wewe na Cheza Sita, wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya star 675 hash, ũthake na namba ithathatũ cia mũnyaka kuma 1 nginya 6, ĩkĩra mũigana wa beti yaku, wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita, wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke 4 ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya star 675 hash ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Ũrerorera Kameme TV.